Kiumia kimwe kirikitie kuhituka niguo riendekithia ria kuhe arangĩri a kambuni cia andu kĩũmbe rĩaheanirwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima kambuni ici itanya inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka riendekithia rĩrĩ nĩ rĩgucĩrĩirie woni ũtiganĩte. No na gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Fazul Mohamed nĩ rwĩkĩrĩte ũtheri riendekithia-inĩ rĩrĩ rĩa kũhe mĩcinga maabithaa a ũrangĩri, akiuga ti maabithaa othe arĩa marangagĩra kũndũ o guothe magũkorwo makĩheo mĩcinga ĩno, o tiga arĩa marangagĩra kũndũ kũrĩ na ũgwati mũnene wa kĩũgitĩri. We are going to start arming of guards. And the thing is, we are not going to arm a guard who is guarding a residential home. We are going to do security assessment on areas that are high risk targets. And this includes the malls and in places where there is a lot of human traffic. Kũringana na Fazul, agĩkorwo riendekithia rĩrĩ rĩa kũhe maabithaa mĩcinga nĩ rĩgũkinyanĩra kwaya kũgĩa na mogarũrũku ũrangĩri-inĩ wa mawabici manene ma thirikari, o ũndũ ũmwe na ũrangĩri wa atongoria thirikari-inĩ na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte, kuona maabithaa aya nĩo makwĩhokerwo ũrangĩri ũyũ ũrĩa ũkoragwo wĩhokeirwo maabithaa a borithi. We are withdrawing all police officers from doing the cash in transit business. We are withdrawing all police officers from doing VIP protection. We are withdrawing all police officers from guarding the government buildings. So that is the work of the private security industry. So that is going to make the industry grow. Ciũria nyingĩ nĩ cionekire kwĩyũmĩria kũrĩ a Kenya harĩ ũgitĩri wa bũrũri angĩkorwo arangĩri aya nĩ makũheo mĩcinga, no Fazul augĩte riendekithia rĩrĩ rĩakinyanĩra gũtirĩ mũrangĩri ona ũmwe ũrĩtĩkagĩrio kũinũka na mũcinga gwake mũciĩ. We have set out a schedule within the regulations where we have prescribed how the armories in those companies will look like. So, and they will not go home with the guns. They will take the gun, do the specific assignment, whether it's cash in transit or VIP protection or security of key strategic installations. Once they are done now, they are going to return it back. Na kũngĩkinya rĩciria rĩrĩ nĩ rĩkũiyũkio nĩ honge ingĩ cia thirikari hamwe na mbunge, gĩthomo gĩkinyanĩru no nginyagia kĩheo arangĩri aya, o ũndũ ũmwe na gũthũrimwo ũkinyanĩru wa kĩmĩtugo nĩguo kũmahotithia kũhũrana na ciĩko cia tharĩkĩra. The first point of entry were the private security guards, and they didn't do anything. Literally, you cannot protect yourself using a rungu with somebody who has come with a machine gun, for example, or somebody who has come with an AK-47. They need to be properly equipped, properly trained for them to be able to know how to respond. Riendekithia rĩrĩ rĩaheanirwo kũrũmĩrĩra tharĩko ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhanĩka mũkawa-inĩ wa Dusit D2 gũkũ mũciĩ wa Nairobi kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, na kũrĩ andũ matanyihĩirie 21 mateire mĩoyo yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.